100,000, 250,000. All right, karibu tena. Na turathi na mbere na kwalia tuma hariwe level. Yes, na kiuria ke turayuria ministers ne mafati gukorwo magikuithio murigo wa ungumania thini wa ministry cia. Nino juge hau hena uritu. Tondu kwina andu metagwo PS. Andu ayo othe ni qualified mawira-ini mao. Koguo oreke o mundu arute wira wake. Accounting officers aria immediate tondu no ukare ringi minister indo iria ciothe irauma ndakoretwo akimenya uria gukoretwo gugithie onoko ni kubriefo. Yes. But there are those people kwi aria tukugaga haha ati mundu ngania ni arihire kindu surprise. Taru ungitara mundu wa receive documents surprise icio ucio ndo munambe mwagiru gukorwo agicaranio nake. Mundu wa keri mundu wa kuoda the procurement. Koguo minister tondu haraihu muno wekiria ageirwo ni gwika ni gukorwo na uigiririku mukinyeniru wa ku make sure ati ministry yake ni kwina ni arashika maundu make. Yes. Tondu no hakorwo he horu muno ukorete ati tutue mundu uri ureka procurement onio mamenyete kuringana na orders iria marakoretwo nacio na ni mathie na ni ma justify. The minister no akorwo atari na uigiririku wa kumenya ati oko ni uniform ta cia NYS cirenda go 10,000 na ciarehwo 5,000 kana citinarehwo. Koguo andu aria mena uigiririku o mundu akuithio murigo wake no na ministry kana ministers yacio enyewe na make sure ati ministries yao na ni mareka internal audit. Tondu internal audit ni njega muno abrupt ta irio kuigua muthuri uyu akiuga checks and balances. Yes. Niguo ati mundu ndagakorwo ati mundu no ahote kurehe na make sure hena andu aingi tondu ungi make decision ici iramikwo ni mundu umwe hota kuona mundu umwe taru ungitara ungumania uria wikitwo ni NYS ungirwa hena chain nene muno ya andu acio. Yeah. Koguo ungigatuika ati minister no twanjie kuga ati minister ucio nake ikio thiini ni hagukorwo hena thina. No agirwo tondu hihi he ndu gwatukite horo wa political responsibility. At the back stops with who? Yes. How hena ho tondu na keno muhaka akorwo akirora tondu ndungikiho ministry maundu okay, nikito kiuga minister ndari na murigo ri egukorwo no gukorwo na murigo. You know there's what we call political responsibility na criminal. Yes. Criminal responsibility ethie kuri andu acio individual tondu taru no ngikihe koigire ndari haraihu no tondu kwamba kuga uguo koigitu na ungimuhe ministry teo ri no kwamba kuga horo wa minister meko atia manyi ru ngiuga koigire umuhe ministry teo ri ina maundu maingi tondu tona NYS irarora ika koguo kwina ngathi hena mundu uria in charge wa NYS uria ra brief minister ABCD niguo kurathie na mbere ucio no agirwo gwika atia kwamba kudirwo nake tondu nake minister directly involved. Yes. No ne kuri ange mena responsibility iyo acio no magiru ni kunyitwo no ungiuga ati wanjie kunyita ati minister ni undu wa mahitia maria ma mundu uria oni ukorwo ukimuumiza kana ukihotomia kihoto giake. Tareke tuigue mheshimiwa Koigi. Gwamba kuga kurikia kaundu ndiciria nyuma na leo ya mafururi maria mahotete kurwana ungumania na magatoria buri umwe itana gweta ni Scandinavia kana mafururi mamwe itana gweta na ndauga uguo tondu andu ni methaga mieke na mundu agathia akehonera andu matikubatara guthondeka the wheel again angikorwo ni thondeke na ikoneka. Halafu ni nguregana na PMG uhoro wa kuga auditor general ati ni umwe wa aria matumite ungumania ukorwo ukiongerereka. Ni ndutite wira na auditor general eri na gutire andu ndahete gitio na ndahota kuhe gitio Kenya gukira ma auditor general macio umwe tagwo Njoroge na uria ungi etagwo Mwahi mari andu ehokeku ukumarora uguo ugakenio nio na andu acio ri mahuragwo ni hinda ria uria marutire wira mundu akirikia hinda riake agigithie. No, they did a perfect job. No ya oro report ciao ciathie kwi parliament ri parliament ne kuo cifiragira tondu handu ha mahitukie kana ma facilitate the implementation ne ko block ma block kana nikio twakaranirie muno hindi wengi na kanini kega haha undu ungi gwenda kugweta ni ati nigetha andu mahotane Mbaara ya ungumania no muhaka andu othe matuirio
gutikae kugia andu aria metagwo holy cows meguo metagwo sacred cows ati ng'ombe ĩrĩa ĩtangĩhutio na ĩngĩka atĩ ona ĩngĩita iria no ndĩngĩhutio tondũ tũrĩtuĩka nĩ ng'ombe ya bata mũno no mũhaka andũ othe matuĩke atĩ no matuĩrio nĩ ũndũ wa ungumania andũ acio makorwo nĩo president no mũhaka akorwo atĩ no investigatwo makorwo nĩ ex president no mũhaka nao investigatwo tarĩu nĩ tũkoretwo na mũndũ ũgwĩtwo Kibaki tugakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Moi tugakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Ndeti acio erĩ arabu tukĩrĩ na Kenyatta andũ acio othe no mũhaka nao no investigatwo na ongorwo nĩ tũkũra na minister ona no mũhaka investigatwo tondũ wona twagĩa kĩrathi kĩa andũ amwe matangĩhutĩka haha tũkũragia mũirĩtu ũyũ arĩa mamũtwarĩire mamirioni macio a milioni 60 rĩ tondũ mũirĩtu ũyũ ndarĩ na hinya wa kwĩyonera mbeca ici nĩkĩo haha twagwete tauga atĩ hihi no mũmbĩte nigetha akahota kureherwo tondũ mũndũ ũrĩa mũmbĩte no mwaka akorwo nĩwe mwene ndeto ĩrĩkũ nĩ ta ũrĩa ũngĩona mũndũ mũirĩtu angĩritũha rĩ no mwaka gwethwo ene ndeto irĩkũ icio no ti matuĩkage tondũ milioni 60 rĩera ũkĩndũ one no mwaka hagĩe ningĩ no mwaka tũhote gwĩka atĩrĩrĩ ũrĩa tũrona gwĩkwo Brazil kũndũ gũgwĩtwo Korea bũrũri ũyũ ũngĩhota kũmenyekana kana andũ mangĩhota kũmenya atĩ ona president no mamũkinyire investigate oneka atarĩ mahĩtia arekio oneka ena mahĩtia na akĩanyitwo oho no Mbaara ya kũrũa na ungumania no gũthire ngĩthira tondũ andũ no maigue mena ũhoti wa kũhota gũcontrol anybody ũndũ ũngĩ ngũnyita mbaru mũndũ ũgwĩtwo PMG ũhoro wa kuga atĩ ũngĩmĩetha no mĩrĩte ndũngĩmĩona ona ũngĩka atĩa na nĩ mũgĩkũyũ waugire ũguo thutha wa gũkorwo eroreire maũndũ ihinda iraihu mũno no ithuĩ tũranyita andũ arĩa mamĩrĩte tũkamera mathiĩ magatuĩrie megũtuĩria atĩa na nĩo marĩte na nĩkĩo ndĩranyita president mbaru hĩndĩ ĩrĩa araugire atĩ andũ mekũreherwo nginya macini cia kũrora kana nĩ kũhenania marahena na mavetwo rĩngĩ mũndũ arega kũhetũka vetting process ĩyo atigithio wĩra wa gũkorwo lifestyle audit na lifestyle audit na maũndũ macio mothe tondũ mũndũ ndangĩtwara helicopter kana ũkorage mũndũ ena helicopter ta 10 ũguo ta DP athiage na helicopter ta 10 no mũgũkoria kaya heagwo mbeca cigana nĩgetha akahota gũkorwo akoragwo na helicopter nyingĩ ũyũ maũndũ maya mothe no mũhaka andũ othe meke atĩa andũ borithi rĩ tarĩu no uge nĩ ũkũrũa Mbaara ya ungumania na borithi arĩa road block wakora mbeca iretio mũthenya tarĩ mũthenya ciretio tarĩ ũndũ mwĩtĩkĩrie atĩ ona gũtirĩ kwĩhitha rĩngĩ no kũneanwo cineanagwo oya ona wĩ hau nĩ ũkuona makĩnengerwo rĩu rĩ ona mũndũ ũrĩa mũnene wa borithi tũkũragia ũhoro haha wa responsibility na haha nĩ tũgwetirĩrwo woria kana minister matiagĩrĩirwo nĩ gũkua responsibility nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkua responsibility in fact mũnene wa borithi nĩ arĩgĩrĩirwo nĩ kũresign angĩkorwo ndekũhota kũmanage department yake ĩrĩa ĩronekana ĩgĩka nyamũ ĩyo yake itithirĩte nĩ citigarĩte ĩmwe reke ndĩkie rĩu tuge atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo ahutanĩtie na ungumania ndagĩrĩirwo nĩ kũheo wĩra wa gũtuĩria ungumania ũndũ ũngĩ ungumania ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũa naguo nĩ ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mwerũ tũtige kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ thweri ciugaga yakare hayanuki atĩ maĩ makũrũ rĩ matinungaga haha no mwaka tũregane na horo ũcio tuge kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi mũndũ ũgwĩtwo Gatonye niho twagĩrĩirwo nĩ kwanja gũtuĩria ungumania kana wĩ kanitha-inĩ kana wĩ thirikari-inĩ kana wĩ jeshi-inĩ kana wĩ gũtuĩrio tiga gwĩtigĩra tondũ kĩndũ kĩmwe kĩgiragia andũ mahote kũrũa na ungumania nĩ guoya na rĩu nĩ ndĩrona Gatonye ndagweta ũhoro ũcio wa kuga andũ matuĩrio
Andu meraguo matinga korona ungumania gatwa. Nĩ mathaa. No mwaka andu merutire. Nĩ mathaa ma PMG ici. Aya. On a serious note, Yes. thirikari irutaga wĩra atĩa wanyita nigetha minister atuike nĩ agũtĩki responsibility na nĩ level ĩrĩkũ minister agĩtiki responsibility. Number one, thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ yahĩtirie last government tondu last government aruti a wĩra a thirikari matuĩkire nĩ responsible kwĩ minister not kwĩ permanent secretary. Na history ya bururi uyu hindi ya Kenyatta, hindi ya Moi, hindi ya Kibaki, mundu uria wakoragwo very important ti minister ni permanent secretary. Tondu permanent secretary ri no rugamiriria aruti a wira. Permanent secretary ri no rugamiriria mbeca. Permanent secretary ri mundu wothe no mwaka atuike accountable to him. Nwanyita no ministers ri mathiaga accountability yao thiini wa cabinet kuria iratwara policy guidelines na reports cia wira mwiki atia murute. Thirikari irutaga wira o every department has got a director. Director cio etagwo AIE holder, authority to incur expenditure. Anyita ati we niwe wagiriirwo kuga bilioni imwe iria hetwo department yaku ya environment kuria iguthie. Niwe wagiriirwo kuga kundu kuna gutire miti nikuo kwagiriirwo ni guthie kuhandwo. Niwe wagiriirwo kuga kundu kuna ni gukoragwo na ngaragu ni tutwareirio kuo. Niwe wina authority to incur expenditure. Minister ndari hinya wa gutumira mbeca. Twabe tuiguanire hau. Mwaro thikia guthondeka policy ri policy yatwarwo cabinet ri yacoka yacokio guku kwi department ri mundu ucio akagia na hinya minister agathira hinya tondu niwe implementing authority. Mbeca icio uraigua ciothe iraiywo ri ni ciikiritwo kiara ni mundu wina authority to incur expenditure. Minister etanaga every 1 month mushamanio wa departmental heads. O department ikarehe maundu maria ikite ikorio ukinyetie wira ha ikorio haria wira ikite ate ikinyete mbeca muikitia mukwenda cabinet ime approve ki ikerwo ihi ni gwenda kuongererwo mbeca hana haha ni gwenda program ici cikete minister ko yaga ikatia agatwara ungifocus na ministry ungifocus na minister ndukunina corruption. Okay. You won't be able to. Nikio wonire president athie parliament agiru na aria geothe mathie ungumania ugikate ugithie na mbere. Nikio nonire NYS 2015 iroka nerathie na ki na mbere aruta continue irathie na ki na mbere tondu ni tura focus na andu aya matagiriire. Nuri uraigwa directors matwaritwo igotini riu turagia na woguo na nio menda hinya wa kuga mbeca cikete kai mbeca cio rakihuthirirwo matoigite. True. Ndona kundu kumwe ta mabũrũri ta America hĩndĩ ĩrĩa thigari kana jesi ciathiĩ mabũrũri ma nanja cia misbehave secretary ũrĩa wĩ in charge Secretary of State ukaigua no muhaka akue mũrigo ũcio ona projects ona kundu kumwe atige wĩra na njĩra nguhĩ mararora to mũndũ to aya director mararora the whole system area yothe strata ciothe cia ungumania. Minister gukona motivation ni iriku ya gutigirira ona kene araikarira ya departmental heads agikona amenya dina mũrigo wake. Minister ni atake responsibility angikorwo systems igi ciothe ni iraruta ki wira nanyita akoro system ni iraruta wira ri na aketiki ki responsibility yagite responsibility system itararuta wira. Okay. Niguo shira mwega lifestyle audit ni very important. Otoria bwana Koigi auga no do no komple helicopter you can lease no ni tifuri tutirauga ati mundu ndangiurio uhoro wa helicopter leasete ni ria aunite. Okay. Ona icio mbeca cia polisi urutite mbeca cia polisi ni cigatha lease guna ni cia kugura V8
no wega tonyo no ngiona mundu agithii na helicopter na jeti ugaga ucio ni kio giake utire na kio kiu githikira uma kwi NYS tiga kunjikira ciugo kana he bata tondu ona community eke twanjie guthie basic tutige kwanjia gwicirio kuri iguru basic iri kundu basic ni kwatiriri tucoke guku thi taru ungikorwo nie ndi neighbor ya PMG umuthi na umuthi andu matimenyaga ni atia ndireka ni ndauma haha thi ndirendagia marigo rucio ndagura V8 nawe uktuire yes no muhaka andu na community ria ino waje kwanja maundu maya marera kwanyu na Ivasha kugura kuronekire kuno horo yes na makiri igoti-inĩ koguo rĩu alright nĩtũgetera tũkĩiguĩra gũgũthiĩ no njuge atĩrĩrĩ lifestyle audit nĩ very crucial lie detectors na hau nĩho niĩ ngugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo government no ĩtĩkĩre involve other players in the system tarĩu okorwo nĩ ta security tondũ ta rĩu rĩ no ũgĩũke na lie detector ĩyo wakeneo mũndũ o thirikari-inĩ o ĩyo mundu ngituika compromised neguo mundu uyu agirwo ni guthoma macini ino na heane report ha uria oya angika macini iriku niho atwagirwo ni guka tugia atiriri he maundu mamwe twagirwo ni kurehe other players in the field niguo mahote guteithiriria kugeria ku make sure ni ma support system irute wira ndirauga uguo niki ni ukurehe macini na ni undu mwega muno na ni tugu support president akiuga uguo no ni amararora macini iyo tondu macini iyo no muhaka korwo ira controlwo ni mundu ukiuria ciuragio macini iyo ira corruption ni kureha macini-ini ciuria ciuragio ri tondu macini iyo aka kuringana ciuria ciho cicetetwo ukoria mundu niguo kuringana uria ara respond ukona macini iyo irathi ireka atiri mundu uraheana report ino ri muthomi wayo ri nake uigiririku wake ukinyite ha nikio ndirauga atiriri ungirehe different players moke makorwo me responsible ati mundu ucio angikorwo hihi okorwo ni private company kana atia ati mundu ucio mangikorwo no mahutukie they are criminally liable ati ona no machargewo na no masachargewo no ungikorwo ati na department ya government mundu ungi nake oke o hau auge you get ati umuthi nyita ici niguo hutuke nyamu no ithiururukwo na wone andu magituika o aria marari kuo ati ni mararia uma the idea ni njega no nayo komu implement no muhaka nayo president advisor na akorwo na njui angikorwo akinyite hau he uri oi ati nginya na andu aria mararora macini ici nao marorwo muno tutigagikorwo ningi turaumia ungumania mwena uyu ugathie riu ukinya macini-ini ore ndenda mweshimwa kwa arikie uhoro uyu wa ungumania tukiurikia ikendikie na gwenda kuga atiriri gwenda ku address question ya responsibility ati hari angikorwo system iri andu marathana nayo ni democracy no na kuri na institutions cia parliament executive judiciary ni kugerehagwo kindu gitagwo responsibility collective responsibility na ultimate responsibility ya ministry kana institution iri mwene taru bururi-ini kungituika ni gwathuka muno ri kuri hindi ma prime minister na president maetagia githura mundu akauga ni da accept responsibility ya thina uria wi bururi-ini na ni ndetikira kwehera tondu the back stops with the president na president ni agiru ni gukorwo no etikire responsibility yo kuma kwi president no mwaka ma minister mundu angituika ni gwekika undu haria arugamirire na gukoneka ati korwo ni arari more attentive ni araroraga uria kurekika thiini wa ministry yake undu ungirekikire mundu ucio ni etikiraga responsibility na akehera akauga ni ndeheria nigetha utuiria wiko ingionekana ndiari na mahitia fine no njoke ongoro ni gukuonekana hari undu ingiagirireirie ri na ndiagirireirie ri then ndetikira responsibility na nyamu yo uguo ngugwetete ya njega na president igathie kwi minister igathie ikurukite ati na thiini wa institution iteno for instance kungikika kiundu kiuru muno tugeta guku kamemeri gwikwo kiundu kiuru muno ta
gutangathwo ndu kurehe thina munene muno ri at mwene kameme ahota kuria no uragerio no rugamirire kameme ri othe angikorwo wega tonye no urugamirire kameme ri othe ri na undu ucio uratangathirwo ona gutuika korwo urari ni urarutaga wira waku uria kwagirire ni ungirarugametie ri ringi kurora uhoro wa maundu maria marauma ikorwo editorial kiria ndiekire uria kwagirire ri ni ugutigithio wira no muhaka ukero no muhaka we responsibility tutingiuga ati na tariu no heane mufano wa Brazil mutumia uria urari president wiriga kweherio ri eheririo tondu budget ati ni yongererwo na 0.02%. Nuona ni kindu kinini muno kiongererwo no akageria kuga ni ati ni ndongereire akerwo we no warugamirire thirikari yo na ngikorwo nduonire you are very inefficient undu ati ni ugutuika irresponsible na makimweheria na makimutwara igoti-ini na makimweheria ha Tanzania ri mundu gwitwo Mwinyi hindi iria president Mwinyi ri atanatuika president ya minister wa home affairs na ni kuoragirwo afungwo thini wa njera imwe Tanzania watu werio gukirwo korwo minister ari maitho andu acio matingioragirwo Nyerere akimwira no mwaka utige na agitiga wira na Nyerere oro ucio agicoka ningi akimugira riu akimugira kuma nja akimunengera wira akimusupport akimuhe wira wa ambassador na uma ambassador akimusupport agituika president koguo tikuga ati tondu mundu ni accept responsibility ni athira giuteti no muhaka at that particular moment etikere maite taru tuge bebe iciratuika ciurite sure no muhaka hari gia mundu wa kunyitwo orio bebe iciri nigetha igatuika undu ni urekikari ni kuonania durari kiria hands on durarumirire duramenyaga ni atia kurekika thiini wa ministry yaku na tungiaga mutaratara ucio ndukahenio ni mundu gutire ungumania tukurwa naguo mundu ariwaga mbeca agacoka agakira hau akauga ni ndi na mehitite ndaiguaga nginya na waiguru akiugaga ati tuwira wa minister kumenya uria mbeca irahuthirwo angikorwo tuwira wa minister kumenya uria mbeca irahuthirwo ri ni wira wake ukiri uriku ni wira wao angikorwo minister ndangimenya no ungimenya togu gituikire president ikureherwo murigo wa minister mothe ero akue nake agikorwo tayari gukua otherwise ni agirirwo ku enforce onake kana gwikira pressure ekirire minister pressure ati undu wekika ona nyamona ya NYS maybe haha no tole gucoka ginya ministry concerned exactly angikorwo tahura bica nigiconoko kiigana atia gugekeka mbeca ikaiwo cia magana ma milioni mati gutiende hindi wenge gutiurete milioni 800 kindu ta kiguo milioni icio ciothe ikiura na tondu gutire mundu wa holdirwo responsibility ri aria matigirwo moya atiriri riria wi hau ri ria tondu waga kuria riu hindi ukaria ringi riu ni ukuona uria mararire na fujo bilioni 8 maratigira ni ciarire korwo hindi iria wa iguru ni anyitirwo erwo we ni we responsible angigikorwo munene ni ekuna to no mwaka agie mundu responsibility we responsible otherwise atiri bato wa kugia na minister okay koguo president no mwaka take responsibility minister make no mwaka take responsibility alafu raia etue na raia no mwaka nawe take responsibility tondu raia ya bururi uyu egua muno yona handu hakirio ona gikorwo kiria kirahario ni kiria magirirwo ni gukorwo nao makigairwo guaini wao kona maroana kungi megira actually ndiro maandamano Nyeri one na macio marari moru muno tondu maya munene araugaga atiriri gutingihotekeka mundu akaiya binafsi no wacoka gugatuika kabira yake ni arurungana kumugitira taru andu anyiri abotigiro uguo andu anyiri by the way ri maragitagira Kamau ta mwana wao aumite Nyeri niguo maraugaga ugakiuria atiriri angikorwo ni gukwirwo
andå a nyä rä mahåranä må wao rä agäthumo mekårega kå må hå ranä ra må wao nä akakamega mekwaga kå arathia atiriri andu aya nä kå rä ka twarä ke no tå gå coka nä getha tå kå andå aya å rä a mekite cia må nä å ndå wa youth itå å rä a ä koretwo ä ya indo na kwaga mawä ra na nä tå rauga tå gerie kå employ more youth maå ndå ta mau anake o mangä å ka angä korwo må thä PMG nä anyitwo na mahätia one ena 100,000 nä agå thiä andä ke anake amere 200 å kä rai inyuothe koguo nä tige guoyo tarä community itä kä rä te acio nä anake maroirwo marerwo atä thikä rä marerwo thiä mwandamane mugä rä rie rä ti kuga o ngoro atä tondå andå nä mauga haha andå nä mararirie ta gä kå yå gũgatuĩka atĩ gĩkũyũ gĩothe mirioni 10 gĩothe kĩrarĩ mũcemanio tũkiuga andũ a Nyĩrĩ tũtirauga Nyĩrĩ yothe